Ona gũtuĩka kũrĩ na wongerereku wa arwaru arĩa marabatara rĩera rĩa oxygen mathibitarĩ-inĩ, thirikari ĩrauga harĩ na mwĩhoko wa gũcoka thĩ gwa gĩkĩro kĩa mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ wa covid-19 thutha wa mũingĩ kũhĩmbĩria gũthecwo njanjo ĩno na njĩra nene. We are seeing a positive trajectory in terms of the numbers, and hopefully if the measures that we have put in place, we get to vaccinate more people, we respect the public health social measures, we believe that the numbers are on a decline. Kũringana na ndagĩtarĩ Amoth, kĩhuhũkanio kĩerũ kĩa mũrimũ ũyũ kĩrĩa gĩtumũkĩte mabũrũri-inĩ ma Ngeretha na Amerika nĩkĩo ataramu marathũrima kuona kana nĩ gĩgũtorio nĩ njanjo iria irathiĩ na mbere kũheanwo ũndũ ũmwe na dalili cia kĩhuhũkanio gĩkĩ. So any mutation of any of the COVID-19 virus of course will be a source of concern to us. Why? Because sometimes when the virus has changed, they become more easily transmissible, meaning they will be able to infect more people. Number two, they can cause what we call escape mechanism. So they may not be able to respond to the medicines or chemotherapeutic agents or vaccines. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Naivasha augĩte gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa ũronekana na mũrimũ ũyũ no kaigwo keheri-inĩ, aingĩ ao nĩ arĩa matathecetwo njanjo ona ya mbere ya kũmagitĩra kumana na mũrimũ ũyũ wa covid-19. Of all the people we've admitted from the time we started vaccine up to now, we've only admitted 2 people who had received first dose vaccine. None of them had gotten the second dose, and both of them were within a week or 2 weeks of the vaccination. Ndagĩtarĩ Amoth arĩtie mwena wa Naivasha thutha wa gũcemania na ataramu kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ igũrũ rĩa mĩhĩnga ũheani-inĩ wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ.